Thengio muno na nima otoguo wauga kwa ihinda ria kiumia giki giothe tukoretwo guku mwena wa Rapid Camp ruwi-ini rwa Sagana kuria kwina mathako ma kuhura tutaru mũiko na twina athaki kana kigomano kana kihitahitano giki kirehete hamwe mabũrũri 11 ma Afrika na Kenya iguku na twina athaki twina andu aria mabangite maundu maya na ndikwenda kwaria muno ngwenda twambe twaririe na manager wa timu ya guku Kenya ukwambiriria ritwa riaku twire kuma riria mathako maya mambiriirie timu ya guku bũrũri-ini ikoretwo igika atia. Ni wega muno ritwa riakwa ni Sami Kanyuira na ni team manager wa team Kenya rafting na umuthi ni muthenya wa kana kuma twambiria mathako maya na ni marathi wega muthenya wa ira na iyo ni tukoretwo na discipline ya mbere iria etagwo down river kuma na kuria Sagana nginya haha na marikire wega muno na kurakorwo ati ni kuromire ahotani ya mwena ucio gates ici murwana guku timu ciothe iria cie guku cia Uganda, Tanzania, Burundi, Nigeria ciothe igũkorwo igithaka muthako ucio wa slalom. Koguo ni tukuria aikari a guku gicigo-ini giki ona Kenya othe moke meyonere mathako maya ma mbere thiini wa Afrika guku rũĩ-inĩ rwa Sagana. Anake aitũ a Kenya ni mehariirie ona gutuika ati timu icio nyingi cia Afrika ona cio ciena athaki ega. Afrika ni hindi ira ukira ni undu wa muthako uyu tondu ni muthako wa mbere ri turenda tunyitirire muthako uyu nigetha timu ya Kenya onayo ikoragwo igicindana na mabũrũri macio ma Ruraya na nikio twina ageni aya uyu ni president wa African Council thiini wa Africa. President of the African Council. I'm here for the African Championship, of course, the first one for this great nation, the Kenya, and we hope that the next year we will have an intercontinental championship, and in the same time a second African championship. Riu kwenda twaranirie ngwendaga muogoke hanini uguo nigetha ukwambiriria na ritwa riaku we twire utwire wikaga atia guku na labda usalama wa hawa wachezaji uko vipi? Anza kwa majina. Amaritwa ni jitago Simon Marera kuma itura ria Sagana. Ni ndutaga na Rapid Camp eno ya water sports. Kindu kia mbere ngwenda gutariria ni tukoretwo tugika mathako maya kutoka date 14 mpaka wa leo tunazidi kuendelea. Leo sasa tumekuwa tukifanya training. Mimi ni one of instructor, tumekuwa tukideal na safety. Tungirikia itaritie na timu ya Kenya ona nianga no nyingatwo guku wambiriria na ritwa riaku inyuĩ ni murona ta mukuhota kana ni mukuhotwo? Hama nitojitagwo Jackson Maina Wachira, one of the captain wa Kenya rafting, na giki gikombe ndũrainũka nakio ona korwo tũrĩ o mũciĩ tũkĩinũkie manyumbani na anakare mwena kuja wira wa mani mwega muno mwirutire na muke turutanie wira hamwe. Thengio muno twi guku na muhuri mbica Dennis Kabiru no tuguthie na mbere kumumenyithia uria mathako maya meguthie na mbere maria magatirihwo muthenya wa kiumia na umuthi minister wa ugendi Rebecca Miano niwe utanyitwo gukorwo agiuka kuheana iheo timu iria irikitie kuhotana na utangikora na kiuria kingi gucokeria mwaro kuma guku rũĩ-inĩ rwa Sagana handu-inĩ ha muhuri mbica witũ Dennis Kabiru ritwa riakwa ni Victor Kinothia.